kumari muru gotiena pere Jehovah Gai. In the mighty name of the Lord, we cancel every mission of demons in Limuru. We cancel every mission of demonic spirit in the land of Kenya. Omothe kurokire mahoya magutherithia barabara nene ya Nairobi Nakuru Highway. Mahoya maria maratabanirio Limuru magu thutha wa mitino mingi iria ikoretwo ikihanika handu haha. Mahoya maya makoretwo matafanitio ni arumiriri na hujia othe a Limuru Pastors Fellowship magikumithia maroho moru maria makoretwo magigerera mwena uyu na gutuma mioyo mingi ya andu gukorwo ikigurarira na aria angi makiurwo ni mioyo ya mwena uyu. Ica ikuhi ni kwiriga gukorwo na mutino munene wahutirie family imwe na kuria morirwo ni endwa ao andu 6 a nyumba imwe na aria makoragwo magigithiko mwena wa Naivasha kiumia kihituku. Riu atungatiria ya othe a Limuru Pastors Fellowship hamwe na arumiriri a kanitha ciao nio magwikinyitie mwena uyu rucini rwa umuthi handu haha makihahoera na kuhatherithia undu umwe na kuhoya na gukumithia maroho mothe moru maria matumite mitino ino ikoru ikihanika. Ni mitino meige iria ikoretwo ikihanika mwena uyu kona okiumia itirathira gutaigwikite mutino uria urakorwo ukihanika haha na njira yake hamuno ni ati o mutino wahanika nduraga gukorwo ugithie na mioyo ya andu maiganona. Andu amwe aria magwikinyitie thiini wa mahoya maya ni hamwe na mubunge wa Limuru Engineer John Kiragu na uria waritie na nyumba cia mohoro agitariria gitumi kinene na kiene kiao gukorwo magitabania mahoya maya nigetha gutigirira mitino ino ni yakorwo ikinyihanyiha guku no maabitha ugitiria barabara-ini makihoya atwarithia a ngari na muno makiriera mahuthagira barabara ino gukorwo makifashirira muno barabara-ini na kurumirira mawatho mothe ma barabara nigetha gutigirira matinakorwo magicemania na mitino ino na ona matinagikorwo magikiurwo ni mioyo yao. Riri nirio igongona riria rikuhanikaga barabara-ini ino hindi ya mahoya na gutherithia mwena uyu. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. The Cameron Jesu, the Demiendete, Yaragi Awega, Igororia Kwa, the Cameron Jesu, the Demiendete, Yaragi Awega, Igororia, the Cameron Jesu, the Demiendete, Yaragi Awega, Igororia Kwa, the Cameron Jesu, the Demiendete. Na netera kumwera thini wa ritwa ria Jesu kuri andu aria manekora bara-ini teno ari aitha witu na ritha witu muthigari uria muge athi bara-ini ndathiaga kwirorera athiaga kumirwa muthigari uria muge athi bara-ini ndathiaga kwirorera na thengio kwi Ngai ni uguo atuhotanira. In the mighty name of Jesus. It is not by power, it is not by might, but through the Holy Spirit of God, we are going to conquer everything. Then what it was Jesu. Tathikiriria ite mwire todo ni wega kwaria uhoro wa ma.
itora rere rito rya Limuru haleluya ne kuigeretwo ne daimono na newega kuwa ogua na nohoe adu aito aria othe aya social media please tigai koe shaitani platform shito ogirora woro area ya kwambira ariyo aitha wito na rito magathereria maria maike me hau nema arogi akuma kitwi na arogi ajoke na thikereriai retwa-inĩ rĩa Jesu mukihingura kihingo thwe tonyare ndiro ndutange mwika na koguo nĩ ndamũthaitha ta ndungata ya Ngai mwetikire kwaria na andu acio admin acio matige gututangathira guku ni kuri ndungata cia Ngai matige gututangathira ago na arogi akuma matura mangi tondu muronania mutirende kugitirwo ni guoko kwa Ngai murende kugitirwo ni njuki na andu acio ona thaici wathi woro-inĩ yo Facebook mwashimiwa uhingurie guoko mbira uguthii ukore kiria kingi muno kiratangathwo hau ni uri andu meguteithio ni ago na arogi korwaga gutwika oguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kigo kĩa Ngai kiugĩte ũthire na mahinda tondu hena ũngĩroka thutha wakwa kigo kĩa Ngai guo nigetha wathi nĩ ũkũrora kigo kĩa Ngai kiugĩte rĩu ndĩrenda tũtonye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondu kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa tũrũaga ti ya arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame no nĩ ya maroho na mahinya na mohoti ma daimono haleluya tathikĩrĩria ndĩmwĩre kigo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wa gwacio na aragũri todo ngiona thakame cigĩitwo guo amen he harĩa cirorotithĩrĩrio handĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 65 verse ya 22 na 23 inyuĩ andũ aya mĩaka yanyu ĩkaigana mĩaka ya mũtĩ na atĩ ciana citũ itigakua cirĩ nyinyi rĩu nĩ igai ritũ amen na rĩu tondũ rĩu nĩ igai ritũ nĩ tũrenda kuga every premature death in Limuru in Kenya in the mighty name of the Lord hallelujah the Bible says in the book of Jeremiah 22:29 here he has thikĩrĩria we teri thikĩrĩria twĩhane kĩondera twarĩrie rami ĩno enye mũrĩira tondũ inyuĩ mwĩonera shaitani nĩ ũkũbangĩte maũndũ moru tondu moka bara mutigecira ati mukire bara shaitani athie toro na nikio ndiroi rĩtwa-inĩ rĩa Jesu aria mũrũaga bara tondu ti ithuothe bara ikoragwo na andu matiganĩte nĩ kũrĩ andu akwĩrorera nĩ kũrĩ andu akugĩrĩria na nĩ kũrĩ arĩa mararũa inyuĩ mũrarũa mweke ũrĩa tũroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu teri rĩu tũtikwarĩria teri tũkwarĩria rami tondu Isaya nĩguo ĩroiga ya 22:29 we teri we rami ĩno arĩa othe marehĩtũkagĩra haha nĩ twagũkania kũnyua thakame yao na nĩ twoiga andũ gũtuĩkage mũtego wa gũtega andũ a Ngai nĩ twoiga thabarĩ ciambĩrĩria itũra rĩa Nairobi arĩa marathiĩ mwena wa Western makarĩkia arĩa maraikũrũka na kĩanda makarĩkia arĩa marathiĩ na mwena wa irathĩro makarĩkia arĩa marathiĩ na mwena wa ithũĩro makarĩkia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu wa Nazarethi haleluya nĩngwendaga gũthoma kiugo kĩmwe tu tũkirie maroho maya andũ nĩ metukanirie mũno handĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 28:18 na nĩyo ngwendaga kũrĩkia nayo na kiugo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mathĩna maya matũkore haleluya tondu mutigete kũrongoria Ngai ũrĩa wa ma mũkarongoria na mũkagĩa na ũiguano na maroho ma arĩa makuire tene na no nĩ kũhingũrĩra nikubalieni nisome kwa Kiswahili yes na agano lenu mlilo agana na mauti litabatilika tena mapatano yenu mlio yapatana na kusimu hayatasimama pigo lifuli kalo litakapo pita ndipo ninyi mtakapo kanyagwa naro hedere maithe maito na andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mendete Ngai mangĩga gũikara mwena wao gũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ muthenya wa thabatũ kana wa Sunday ũrathi kanitha-inĩ naguo muthenya ũrĩa ũngĩ ũrarĩria maroho ũngĩta mũndũ na githĩ ndetĩkaga mwagĩta maroho marĩa akuũrĩ na mwamarĩria na mwamathaitharĩ mararahũka mageta arĩa me muoyo korwaga gũtuĩka ũguo
Na niturenda kuga in the name of Jesus that we are going to silence every demonic voices in the mighty name of the Lord. Whatever demand the demon has against this nation, in the name of Jesus Christ, in the name of the Lord. Direda arutu hoi ihoya rere twarerie lami kogwo hare hothe gukoro hagure ni haiganu todo ni kuri na connection. Bwana Yesu atukuze. Ne ndamwira shigo ciama nona lami no gukinyite fareno itu etagwo Trans Africa ethiete Africa yothe kogwo wona wahoya na Ngai ndenda gugwitikia mahaya ma mego thifara ciothe thiini wa bururi wa Kenya na nijitikitie toria Ngai witu aturaga muoyo Ngai ni kurehe ugitiri na tutikugia na ikuo ige thiini wa ritwa ria Jesu. Shaitani areciretie haha rimuru o muthenya ona ira ni report itana reportwo kwa ine thina ashara haria kamandura ngari irathire gweka U-turn ya miferethi iragwa iraiguria miferethi bara na ni mapostete ni twiga ritwa ine ria Jesu. Ngai arore kamucemanio uyu otuike niguo wa mwisho kupostwo ni oria Ngai areka na wona twariki uguo andu aria mahoyaga ni njui tutikomete ariu ithe witu bishops aitoto twinao ni meguthi haria hega karikaria hindi ya maguta maritwo gwitu tuge uria wahandire tutimuwe na kana handire akimenyaga kana atekumenya haha tiho ngari ciretwikagira skeleton in the name of Jesus. Hade keto thiini wa the free 42/7 dia cia mai cietaga die iringi no kuhoteke giki ni kigongona na orio kwenda kugua wegua no ni twiga ritwa-ini ria Jesu gutire mundu rume ungi kana mutumia ungi makoza tabaha uguthinira haha kana ngari yake guthirira haha ritwa-ini ria Jesu nikugu ni nguhoya na instruction ndiraheana tondu ni athuri na ni ndungata cia Ngai ciohegereire ati ni iguthie haria citiriria hau gitina-ini na toria Ngai witu aturaga muoyo ni njui thakame ya Jesu ni gukorwo ikiaria riu ndamuhoya athuri na atumia ndungata cia Ngai uri ariria rami ugewera ramieno thiini wa ritwa ria Jesu kugerera gwikigo kia Ngai Isaia 22 muraini wa 29 ni twariria miciothe cia Kenya na ni twiga ritwa-ini ria Jesu andu aria marihuthikaga guku rimuru na kuria kungi mwathani marihuthikaga guturia maru ramine magiguthaitha na ni twariria rami ciothe ritwa-ini ria Jesu wa Nazarethi mwana wa Ngai uria uturaga muoyo kuma hari muru guthie na mbere Jehova Ngai in the mighty name of the Lord. We cancel every mission of demons in Limuru. We cancel every mission of demonic spirit in the land of Kenya, and we want to declare and to declare in the mighty name of the Lord, whatever blood demons have been demanding, dear Lord, we cancel that and we declare and declare by the blood of Jesus that, dear Lord, we silence every demonic altar, every demonic oracle in the name of Jesus, the Son of the living God. We rebuke the spirit of sorcerers, the spirit of whistlers. We rebuke the spirit of marine spirit. The inware to ria Jesu na netwakania maroho marogi, maroho mago, maroho maragori, maroho mamachini netwamoigereria na netweta waki wa Jehova na netwaiga na ritwa ria Jesu mwana wa Ngai ulioturaga muoyo ategotire thakame ikigwitika bũrũri-inĩ wa Kenya mazete in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tuinue mikono yetu mbele za Mwenyezi Mungu na tunataka kutangaza ya kwamba ushindi uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Leo Ngai wito ithe wa mwathani wito Yesu Kristo
netwarathima barabara citũ ciothe na netwarathima barabara ĩno Mwathani tukiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩgũkorwo handũ ha maithori rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩtũroha ndaimono ciothe Ngai iria ciothe irutaga wĩra na nĩgetha kũgĩa na accident. Ndaimono icio nĩtwaciagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na twoiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩ makĩria ma hotani na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwamũkĩra ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũriũ na rĩĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ihoya rĩa mũico nĩgetha tũingĩre hau hangĩ nĩtũrenda tũrathime itũũra rĩa Limuru na twarie kĩrathimo na tondũ atungatĩri othe me gũkũ a Limuru arĩa tũhunjagia gũkũ Limuru tũtongoretio nĩ chairman witũ thĩinĩ wa mũlengo wa kanitha ithuothe twĩ gũkũ na nĩtũtongoretio nĩ ndungata cia Ngai iria itũtungataga marĩ atongoria the secular leaders tutongoretio nĩ mũheshimiwa witũ gũkũ. Ndĩrenda gwĩta mũrũ wa ithe witũ Pastor Karanja oke ndagĩka ithano atũtongorie ũhoro wa kũrathima itũũra rĩa Limuru na ona angĩkorwo nĩ rĩarumirwo itũũra rĩrĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ makanitha nĩ megũkũra, biacara nĩ igũkũra na nyũmba ciothe irũgamĩte Limuru ta Limuru Mall ciothe cianjĩrĩrie gũkũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Our brother. Thank you. Mwathani agocwo twĩhaga nĩgetha tũhoere itũũra ritũ na nĩndĩretĩkia tondũ nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wothe tũkũhoya Ngai witũ nĩ akũigua. Nyambe njarie ndagĩka ĩmwe tu ũtukũ njũkĩririo nĩ kiuma kĩroto ndona twĩ haha mahoya-inĩ mũrũgamĩtie ngari yakwa harĩa mũndũ kũhoithagia twarĩkia kuga ameni nyonire ngari yakwa ĩtigĩtwo Oasis na immediately rori yoka niguo ndaigua hana my son tũraruta wĩra harĩ Limuru. Ngari ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yahĩtũka yarũgama harĩa kamũtĩ-inĩ niguo na ithuĩ ndakondacuka Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twĩtĩkie na tũhoere itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hingũra kanua gaku ndagĩka igĩrĩ warie kĩrathimo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Aria kũrathimwo, aria kwambarario nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwĩtĩkĩrĩte itũũra ritũ nĩ irathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona kũngĩkorwo kũrĩ na itu rĩa andũ mariũkĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, wacheni tuamini ya kwamba Bwana atatakasa mji wetu hata kama kuna maovu yanayotembea katika mji wetu wa Limuru. Tuamini ya kwamba Jehova anatenda jambo jipya. Tuamini asubuhi ya leo ya kwamba tutakapotangaza jambo kama vile Biblia inavyosema ya kwamba hilo jambo litapata kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Tuongee habari njema kwa ajili ya mji wetu wa Limuru. Tuongee habari njema hata katika maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Nilitazama mtu akitoa ushuhuda jana kama eyewitness akasema maeneo haya yamekuwa ni ya mauaji, lakini tunatangaza siku ya leo ya kwamba kutakuwa na maafa tena. Tutangaze siku ya leo ya kwamba maeneo haya yataachilia uzima, yataachilia ukombozi, yataachilia rehema za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tutangaze uzima tena, tangaza uzima katika maeneo haya hata kama kuna wingu ambalo ni la maovu linapotenda kazi mahali hapa. Tutangaze uzima, tutangaze wokovu katika jina la Yesu Kristo. Maovu yote ya kila aina hayana nafasi katika mji wetu. Tunasimama siku ya leo kama watumishi wa Jehova na tunatangaza leo uzima, uzima, uzima katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, tangaza ya kwamba maeneo haya yamebarikiwa.
Limuru. Tumeomboleza ya kutosha. Jehova, siku ya leo kila karika tunaomba ukatuondolee kila maovu, tunaomba ukatuondolee kila uovu. Jehova, tuondolee katika jina la Yesu Kristo. Tangaza mashamba yetu yamebarikiwa, tangaza biashara za watu zimebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Gaitwaleria megota ito, twaleria biashara zitolewe. Kai wake rokona oroge tulirikana leo na negezo twere mehia maito, negezo lirikana itora lya Limuru thĩinĩ wale twache ikonyike mwathani cianaonekana igiria-inĩ rĩrĩ. Ete mũthamaki wa thayũ, twarũgama mũthenya n'ũmwe ta ndungata ciaku, twauga kuma ũmũthĩ atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ Jehova rĩkũrehe ũhonokio, rĩkũrehe ũhonokio. Ona kũngĩkorwo Jehova kũrĩ na kĩhukanio kĩrĩa kĩretete gĩkuũ, twanegana nakĩo, we Jesu nĩ warũgamirie na ũkĩũrũgamia ihukanio ciothe. Ona rĩu Jehova rũgamia kĩhukanio kĩrĩa gĩũkĩte Limuru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, Ngai wa kĩgongona, twĩta ndungata ciaku Jehova, twarĩria itũũra rĩrĩ mwathani kũrĩa rĩngĩkoretwo rĩgĩciara ihunore, kũrociarwo muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tunakataa siku ya leo ya kwamba ardhi yetu na mji wetu Jehova hautazaa maboza tena, hautazaa maboza tena. Utazaa uzima, utazaa furaha, utazaa matumaini katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, kutoka pembe zote ine upepo uvumapo, tunatangaza baraka, tunaongeresha mji usiku ya leo. Ukasikia sauti ya Bwana, ukasikia sauti ya Bwana, ukaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo. Tunalibarikisha kanisa la Limuru. Tunaomba kutoka siku ya leo tutasimama kwenye pengo, tutasimama kwenye mwanya, tukazungumza uzima, tukazungumza ukombozi katika mji wetu. Na tunatangaza leo mji wetu wa Limuru hautaingiwa na giza tena. There'll be no blackout, there'll be no blackout in our city, in our city. The name of Jesus Christ. Amen. Bwana ni asante. Yes. Pokea sifa hizi. Yes. Pokea na shukrani. Yes. The name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Keito horera Jesu vitorohe. Tunaendelea kama endelea tukiendelea, na wakati huu nilikuwa ninataka tuwe na wakati wa kupata wimbo mmoja wa kumsifu Bwana. Ambia jirani yako tumepata ushindi siku ya leo. Na nigeza tuthie na mbere na kuweka declarations. Negwenda twehariria nigetha turehe our chairman Bishop Paul Wadate, na nigetha tukinya hau nigwenda twambe tuoe moko maitu na iguru na tucokerie Ngai ngatho na njira ya kigoco. Pastor Gladys haha nego tutongoria mena andu aya. Hallelujah. Wabarari o Ngai wa Ngai ciothe.